no Kimani Wamatangi eka ithaburi yake kuringana na maundu maria ndiramenya muingi wa Kiambu urenda. Ndiroiga ndirenda nyambe nyongererwo mĩeri ĩngĩ yakwa ĩna itekuhura siasa ona hanini. Ni undu mwega kana ni undu moru? Ni murenda ngahaice marori ndimutiganirie uguo thaa ici nyambe ndute wira ithe tutikire mweri wa kanana mweri wa kenda na wa 10 na 11 na Dithemba githe ti wandu aitu na githurano no mweri wa kana uria wa 2027. Koguo korwo no nyambe ndinyiti uria ndinyititie na njikare ritho riakwa rirete mbere maundu ma meko ma mabarabara ma Ruto amwongia ratwira mothe no nyambe ndimahure. Ndamahura riu inyu muguthii guku wega nywe matawa nimo maya ma sola matihoraga ndimutirakionire na ria turahoreirio thitima kuria ngiaria ndirathie ndiramonia wira turutite orai mathibitari rorai macukuru rorai ki marega mundu uyu arekererio athie na mbere na kwaria uyu ri turithiaga gwitu tukaingatwo marega mohoraria thitima cirekwo nywa cirahora ciothe thiini wa bururi no undu uria wa kugegania na tondu nao matikioe ati Ngai nake agwakaga na mĩtĩ ĩrĩa tuĩrĩirwo ya mbara. Ĩni maraciragia nĩ kũnjambithia mekũnjambithia maratuheithia riri Kenya ng'ima kũragĩa nduma Kiambu ĩika no kuo kũrarĩ na thitima ta ici cia Wamatangi tocirũrũ cia Wamatangi inyuaga riũa mũthenya hwaĩ-inĩ ikeyakania na itiendaga mũndũ wa Kenya Power. Leo maramurikaga na tunyamũ tũrĩa twao Kiambu ĩika no yaronekaga ũtheri. Ndiramera kazi ndio hiyo Ĩni rĩu ona ĩno ĩ haha ĩno mwona ici mwekĩrĩrwo ũguo andũ a Rironi haha rĩrĩa mwĩ nyũmba wona icio cio cia matharau ciora rĩrĩa gakima kahĩa na tũnyeni ũgoka ũkarĩra haha nja twĩ hamwe warĩa haha ũgacoka nyũmba ũkaiga Wamatangi arathimwo nĩ ũndũ mwega. Rĩu ndĩmũria atĩrĩrĩ inyuĩ twĩna inyuĩ mwaka wa 27 nĩ mũkũrũgama na ithuĩ nĩ mũgatũtirika nĩ mũkariganĩrwo kĩrĩti gĩkĩ twatuĩkania na inyuĩ na mbara ĩno yothe Wamatangi ahũrwo ta mũndũ ũtarĩ andũ ao rĩ tondũ niĩ ona ndiũĩ mĩaka ĩno yothe 5 ndiũĩ kana nĩ ndagĩa mweri ũmwe ũguo wa thayũ ndambanĩrĩirio na niĩ ũguo ndaingĩra tĩ kĩmũndũ gĩkĩ nĩ kĩagirie twanjie tũrĩ indo mĩgũnda nĩ kĩarega nayo andũ mekũinũka matarĩ mbeca mũndũ nĩ ainũke tene. Rĩu ona tiga hihi nĩ aya nduta kũrĩa thĩinĩ wa mbunge meciririe wega makiuga rĩu nake mũndũ tondũ nĩ tũraruta wĩra nake tũtikũmũingatithia merĩtwo manjikie nja mana aya matirajikia nja ngĩreherwo ningĩ aya mbirarũ ici mũrona haha mũndũ ũyũ ngĩũkĩra rũcinĩ ndakoraga mena uniform ta ici maihũire nja ngekĩrwo maya nĩ ũcio Nyairobi wathi gũthitangwo nĩkĩ ningĩ njĩkire mandwara igoti-inĩ makerwo reheirwo ira makerwo gũtirĩ njikarangĩte ningĩ ndĩ kũrĩa gwakwa ngĩinũka o rĩrĩ ndatonya nyũmba ũguo ndakinya compound-inĩ ũguo ngiuga ndathi gũtonya nyũmba ngaigua mũndũ hithĩte gĩthaku-inĩ tũkĩrĩa rithathi twa kenda kũrekia Wamatangi nake Ngai akoiga ĩyo ti ya Wamatangi ĩyo ĩrathiĩ igũrũ kũrĩa rĩera-inĩ ĩcoke ĩgwe ĩgũre mabati mene na ndĩrĩ mũndũ ĩkũhutia ngahonoka. Rĩu niĩ macira makoragwo maihũrĩte igoti-inĩ rĩu ũmũthĩ njiguaga nĩ ũyũ rũciũ nĩ ũrĩa ũngĩ rũrĩa nĩ ũrĩa ũngĩ mothe ma maheni. Ndagĩka ya mũthia mona matinahota marokire Nairobi marangora harĩa hũraga kabiacara gakwa karĩa nderutire kuma ndĩ mwanake mũnini karathĩo na marori karathĩo na maragita na kĩ marananga indo ciakwa ciothe atĩ nĩgetha gũgĩkinyia mwaka wa 27 Wamatangi ndagakorwo ona kwĩhurangi ndangĩhota kwĩhurangi ona gatũ ndangĩkorwo nako mũhuko. Na niĩ ndĩramera kĩrĩa mũtoĩ mũtiathomete Wamatangi nĩ athomete kĩrĩa ndathomete nĩ kĩrĩa kĩa ũrĩa wĩ igũrũ. Ndiramera mũririkane kwĩ mũthuri wetagwo Ayubu ekirwo marũrũ gũkĩra marĩkũ nake ũrĩa wĩ igũrũ akĩmũcokeria kĩndũ na kĩ. Ndiramera ici cia Wamatangi gacoka kĩndũ na kĩngĩ na ti hĩndĩ ĩngĩ nĩ ihinda rĩrĩ tondũ wathi ũrĩhagĩrio kũndũ kũrĩkũ ũrĩhagĩrio gũkũ thĩ na ndiramera ihinda no rĩroka nĩ tũkonana na no mũgatũkora tondũ nĩ mũkarora thutha na mwarora thutha tũkamũrora maitho tũmwĩra marĩa mwanatuĩka marũrũ kana tiguo andũ aitũ. Na niĩ ngiuga ndigũthiĩ kwĩrĩhĩria atĩ ndĩndegũkwo atĩ ngĩrumana aca korwo ndekire ũguo wĩra ndũngĩrutĩtwo kaũntĩ ya Kiambu kana tiguo andũ aitũ. Ĩni rĩu kaũntĩ yagĩre maũndũ mathiĩ na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
mutikana tuguithie ni mugatuguithia ni mugatuguithia riu ni ndimuhoya na gitio hindi yo akinya tukaigaga mundu witagwo Wamatangi na mwamwananga na mwameka mundu maria mangi ni mugatuhe wira ringi na gitio nduto wa mwongini mukamuhe wira nduto wa mwongini mukamuhe wira nake koguo nie ngumwira tu Ngai witu akimweka wega murathime na tondu mwiga na inyu ni mubangite na nie no nginyagia ndibange kana tiguo na kuvangana ni haha kwa haha koguo mureke tugwatie ta uyu matawa maya magwataga thae mwe hwaini mutikanakore mundu haicite hari igura kimhoina ni ta warathondeka undu enda guthondekwo aca we guarantee ya miaka 10 na niguo wigwatagia wiika hwaini na rucini ukehoria wiika tu hamwe andu itu mutikanakore mundu hari ikirite ati makuo ma mburu ati ni umamenya ni muici arenda kuiya matawa manyu akendie kayore tu hamwe andu itu eni koguo muona inyue kwanza jeshi hatondo na hena jeshi kari mwana haha mondo iguru mugaciururia na mahiga tu hamwe andu itu eni matawa mari muru matigakuo ni andu tugwatie ta woyo nigetha wana wagwata twanjie kurania hivi tutikigwatie aya mundu wa mwongi ni arandirikania atiriri ati ndierega kumurehe tucui ndierega kumurehere mbembe na fertilizer na tukurwe na miti ya avocado riu kiria mugwika mukwenda mukunjira kana murenda tucoke haria twari kana murenda njuke haha kana tuthie haria twari hapa ndio sawa riu mundu wa mwongi thi tukuvanga haria arenda turehe indo nie ndehe indo nie wira wakwa ni kurehe indo nigetha ina inyu muoe icio ingi ni mwagethire cia ikumbi ni hari mundu gukwira Wamatangi gatheri ni mwaheire nduta ni wareire ciakwa uyu wa mwongi ni ekundiha riu angikorwo niguo acoke andihe yes unajua vile tutafanya tutahesabu sisi wote tunaanza 10 9 mpaka 1 ikifika 1 itakuwa imewaka mko ready semeni 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 wacha tuirudie tu pole pole si ndio semeni 10 9 8 7 6 5 4 3 2 ngoja tuone kuna mahali kidogo itawaka tu msijari itawaka ndio hiyo wacha tuone wacha tuone nitakuja wapi mwenye kuweka hii waya juu Virginia yako wapi labda hiyo connection haijaingia mzuri wapi engineer au ni nini haijashika kwa hiyo taa tusiche Alexia tuanze kupangana kwanza alafu sasa taa huyo atapanga iwakishwe hapa iwake yes goja turudi nyuma wapi members wa county assembly hebu turudi nyuma mahali tulikuwa tumesimama turudi soga nyuma kidogo sogeni nyuma kidogo turudi nyuma kidogo tupangane si ndio Muga mheshimiwa Muga kuja introduce wengine wote warudi watu wengine wote warudi nyuma mheshimiwa Muga ndio huyu akimaliza mko sawa si tunaendelea vizuri tuende gavana wacha kwanza nipatie mheshimiwa alafu hiyo ingine tutasema baadaye tuseme moja we nani engineer kwa unaangalia hiyo switch hapo haya kidogo tusonge nyuma kidogo haya kidogo tu radio hiyo haya tuko na waheshimiwa na tuko wengi sana na ni tondu wa ithe mutiokire tene ithe itiguo tugweka introduction ya na ihenya ni tondu wa ithe twetereire ndagika cia tawa haya tuko na mheshimiwa Rebecca Nyaruai mpigieni makofi asante tuko na mheshimiwa mkuu Bibilioni makofi tuko na mheshimiwa Garoia Gesha Tigoni
Tuko na mheshimiwa Mohenja, rafiki yetu sana. Tuko na mheshimiwa Kenyanjui Gethenga, rafiki yetu pale nyuma. Inua tu mikono mheshimiwa juu ya time. Haya. Tuko na mheshimiwa Cedric, mpigieni makofi. Haya, tuko na mheshimiwa Duta wa Mwongi mwenye hapa, mpigieni makofi. Tuko na mheshimiwa Siko, mpigieni makofi. Tuko na mheshimiwa Hezron Gasui, mpigieni makofi. Tuko na mheshimiwa Thogori pia, mpigieni makofi. Tuko na mheshimiwa Cute, mpigieni makofi pia. Tuko na mheshimiwa Zipi, mpigieni makofi. Tuko na